Jera guoko gwa mwathani agocwo. Kiroko kiega ndi muhonoku njitagwo Dominic Mbuthia wa muciri na Wambui ni woria programa makiria moguo ngenda Jesu ni tondu wa guthara kundua mwana wake na kunyenda. Mwathani agocwo. Ningwenda gucokeria ngatho mutungatiri wa giikaro giki Reverend Wilson in absentia ni tondu wa gwitikira njuke njarie kiugo giake and also the leadership of this church. Bwana asifiwe. Jakubu 1:5 IT kindly Jakubu 1:25 or James 1:25 kirikaniro kiugaga na mundu uria uroraga wega watho uria mukinyaniru kuna uria uheanaga wiyathi na agathie na mbere gwika uguo ate kuriganirwo ni uria aiguite na akawikaga ri ucio ni arathimagwo maundu-ini maria ekaga. Mwathani agocwo. Rucini rwa umuthi twacemania nigetha turore irocio ngikurora ni guthoma to kurora ni kurora na guthoma mwire uri uthomaga uri uroraga na agathoma kiugo kia Ngai watho wa Ngai uri uheanaga freedom ni arathimagwo na agekaga hena ha gwika na ageka uria ugite ni arirathimagwo maundu-ini make mothe. Riu ucio uri ucio ngi niki wonaga to tarathimagwo toko ni kurora utaroraga no gathoma. Riu ni ngwenda uhinge maitho maku wire Mwathani aguteithie tukirora na tugithoma aririe ngoro yaku nigetha utuike wa kurathimagwo. Mwathani agocwo kana nigetha urathimwo rucini rwa umuthi. Mwathani ni twatia ritwa riaku twagucokeria ngatho ni tondu kiugo giaku Mwathani ni kiri hinya muingi muno. Twagucokeria ngatho ni tondu kirikaniro giatwira mundu wothe uroraga na riu tunganite nigetha turore kiugo giaku tunganite nigetha tuthome kiugo giaku Mwathani. Undu tukuhoya ni ati utwaririe o mundu na njira ya mwanya nigetha muthamaki mwega kuringana na uria tukuigua mugambo waku tutuike agwika kiugo giaku muthamaki mwega na nigetha muthamaki tukiuma thiini wa giikaro giki na miturire itu yothe kumanagia na umuthi thiini wa maundu maria mothe turikaga turikoragwo turi arathime. Mwathani gitwaririe na hinya waku Ngai na utuike wa gutucerera thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. No geithio cio muriganitie nake. Amen. Thiini wa ithoma riri rigututongoragia ningwenda kumuria kiuria no ucio uriganitie nake umurie kiuria then tugithie tugigicokagia uguo kahora tugithoma. Mwathani agocwo. Topic ya umuthi ni serving like Jesus Christ. Ukiria ucio ngigutungata ta Jesu. Ugienda kumenya kuruga wega mundu ni ethaga mundu uria uwi kuruga wega nigetha amufundithie na akiruga ri ariugaga mwarimu wakwa ri kana uria wandutire kuruga ni ng'ania. Mundu angenda kuinaga wega aingiraga YouTube agetha mundu uria aigua nyimbo ciake ikimurathimo na tangi na akarora mundu uria angenda ainage take agacoka akanjia kumukofia. Mwathani agocwo. Na ithu thiini wa rugendo rwa witikio mundu uria ithuĩ tukofagia Jesu Kristo. Mwathani agocwo. No wega uri ucio ngimuriganitie nake we wonaga ta ngofagia kuringana na uria muikaranagia. No wega muranie uria mundu na kuhe anja weri wonaga ta ngofagia
Riu muthe turaria uhoro wa serving like Christ. Mwathani agocwo. Na mathayo yo twathomerwo, the call to worship, he handu irauga he hindi gakinya nigukagia na muthutukanio wa ng'ondu na mburi. Ndenda urio ucio ungi wandora wonaga hana ng'ondu kana ta mburi na ti kumuruma with all humility, then nigukwira niki kiratuma turani uguo. Mwathani agocwo. In a nutshell, gutungata ni go perform a duty to a person, an organization, na o mundu ni kuri atindaga, ni kuri mwarimu, ni kuri o mundu hari arutaga wira, na hari o mundu arutaga wira ni akoragwo agitungatira mundu fulani, kana ona mundu ni akoragwo mutu ucio aratungatanira at one point, at another point akoragwo nake agitungatirwo. Mwathani agocwo. Na ithuothe ni twendete gutungatwo. Mostly riria twathie magongona-ini kana handu uguo, gutiri mundu utendete gucambwo. Mwathani agocwo. No, in our context today, gutungata Ngai na githungu is serving or living a life of worship, obedience, living a life of humility that is manifested by serving other people. Kana niguikara muturire wa guthathayagia, wa gwathikaga na wa kwinyihagia, na kuhitukira guikara muturire-ini ucio wendo kana wendi wa Ngai ugatuika wa gukinyanira thiini wa miturire itu kana thiini wa mundu ure turatungatira. Mwathani agocwo. Aroma 12:7 kirikanio gikauga gutungata ni is a gift of the Holy Spirit, kana kiheo kia Roho Mutheru. Akirikano gaturingiriria agikorwo ni gutungata andu aria angi kana kanitha kana kuri otindaga tungata. Mwathani agocwo. Tutanakinya hau twathoma kiugo gitu kia umuthi, John na James mari arutwo a Jesu aria mari a mbere biu gwitwo, na mari part ya andu aria uiguaga andu makiuga nindi ina sako yakwa. Ona riria ndina mohiki nindi ina sako aria nyambaga gwita, kana riria ndina kaundu gakwa, o mundu ni ari ka ina sako gake. Mwathani agocwo. Na Jesu ari na ina sako yake ya John, James and Peter, na koguo haria hothe ungionire John, James, Peter, Jesu ni akoragwo atari kunene muno. Mwathani agocwo. Twathomerwo Mark 10 wainokanio guthii kurutia na hau 35 getha uhote ku understand, na thiini wa verses 40 arutwa ya Jesu eri nimerire Jesu no twende guikara umwe aikare mwena wa urio na urio ungi aikare mwena wa umotho. Mwathani agocwo. Ndukariganirwo ni haria twanjiriria na kurania sawa sawa, na turania wewe ng'ondu kana wonaga ta wonagwo kana we mburi. Mwathani agocwo. Thiini wa Matthew 25 31 and 34 nira tucorera bica njega muno ya uria arutwo aya eri a Jesu Kristo mendaga kumenya, moragia Jesu. Na kirikano gikauga Jesu ni agerire kumacokeria
na marora kiona ni ta matara understand aside matara understand who they are in Jesus, number one, na matare mara understand assignment yao thĩinĩ wa wĩra ũrĩa metirwo marute. Mwathani agocwo. Na nĩ ndĩciragia nĩ tondũ ũrĩa arutwo aya Jesu matoranĩte na Jesu nĩ makinyĩte handũ makona rĩu ta makinyanĩire kũgaya ũthamaki wa Ngai. Mwathani agocwo. No Jesu rĩrĩa amarorire onire andũ marĩ kũnene mũno kũringana na ciĩko ciao kana kũringana na standard iria Ngai aheanĩte. Mwathani agocwo. And so in short, Jesu akimarora akimera harĩ gũtua itua rĩa no gũikara mwena worĩo na womotho. Niĩ no nemo nĩ gũtua, no Mathayo ĩgatwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩikarĩra hĩndĩ ya cira kana during the judgment time, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo itua rĩgatuo, no gaikara mwena worĩo na no gaikara womotho. Mwathani agocwo. Ũkĩrĩa ũcio ũngĩ wonaga ta ũngĩenda gũikara mwena ũrĩkũ. No wega andũ maranĩrie. Bwana asifiwe. That is, they wanted to sit one on the right, the other on the left. Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa text hiyo twathoma thĩinĩ wa Mark, tukona Jesu akiredefine leadership and greatness by becoming a servant. Mwathani agocwo. Na Jesu thĩinĩ wa Matthew 28 still no amaririkanĩte na no augĩte that niĩ ndiokire gũtungatĩrwo no ndokire gũtungata. Mwathani agocwo. Na kanitha hĩndĩ ĩrĩa tũratungata mũndũ ũrĩa ũngĩ kana rĩrĩa tũratungata kanitha, rĩrĩa tũratungatana mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoragwo tũkĩhanania na Kristo. Na Jesu at one point nĩ tuonire akĩnyihia na agathambia arutwo ake magũrũ. If it was some of us, maybe ũngĩrwo mũndũ randomly wĩrwo nĩ ũgũthambia igana ona moko, nĩ kũrĩ andũ maugaga niĩ kĩrathi gĩa gũthambania moko nĩ ndaumire, tafadhali he ng'ania nĩwe ũthambanagia. Mwathani agocwo. Na nĩ moko. Nĩ kũrĩ rĩu ũngĩrwo ũthambie magũrũ rĩu ona no ũre kanitha nĩ tondũ nĩ waigua ta wanyihio. Bwana asifiwe. And nĩ wega kanitha tũmenye atĩ nĩgetha ũhote gũtungata ta Jesu nĩ wega kũmenya Jesu rĩ assignment yake kana mandate yake ya gũka gũkũ thĩ yarĩ ĩrĩkũ. Na Jesu okire nĩgetha atũhonokie, atũkore, atũrute kuma ũthamaki-inĩ wa nduma atũrehe ũthamaki-inĩ wa ũtheri na tũikare wega nĩgetha tũkagaya muoyo. Bwana asifiwe. And arutwo aya Jesu nĩ marigirwo nĩ atĩa mũno Jesu amera. But ũngĩthiĩ ũthome Matthew 25, you'll get the whole context. Yeah, what Jesus was trying to say. Now, mission ya Jesu nĩ ageretie mũno kũgeria gũfocus na gũtũma wendi wa Ngai ũrĩa arĩ ithe ũrĩa wamũtũmĩte ũhinge thĩinĩ wa thĩ. Mwathani agocwo. Na no wega rĩmwe kwĩyũragia hĩndĩ ĩrĩa ũratungata mũndũ ũcio ũngĩ rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũratungata kanitha rĩ ũkoragwo ũkĩenda kũhingia wendi wao. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo tũgĩcenjia goal post. Nĩ ũrenda gũkenia andũ na nĩ ũrenda gũkenia Ngai. Mwathani agocwo. No wega kũũria ũcio ũngĩ rĩrĩa ũratungatĩra mũndũ wenda gũkorwo ũgĩkenia ũ. No wega tũranie. And nĩgetha tũhote gũtungata ta Jesu no nginya twĩtĩkĩre kũnyiha nĩgetha meciria maitũ
matuĩke ma gũcenjio, muonere witũ wa maũndũ ũtuĩke wa gũcenjio, mwĩkĩre witũ wa maũndũ ũtuĩke wa gũcenjio, nĩgetha twĩciragie ta Kristo, twĩkage maũndũ ta Kristo, mĩthiĩre itũ ĩhane ta Kristo. Hĩndĩ ĩyo no rĩo tũngĩhota kuga we are now well equipped to serve like Jesus Christ. Mwathani agocwo. Nĩngwĩraga andũ a Gĩthũngũ rĩmwe nĩ ndigagwo, nĩ ũiguaga mũndũ auga niĩ nĩ njigaga Jesũ thĩ rĩmwe, ngamba ngandiru na maũndũ marĩa meho raini-inĩ, ngacoka ndamarĩkia ngamuoya ngamũcokia, ndiũĩ kana mũcokagia mũhuko kana nĩ ngoro-inĩ. Mwathani agocwo. But this afternoon, I came to remind you that akorwo wĩ kwa Ngai, akorwo wĩ mũhonoku, kana ta wĩ mũhonoku, nĩgetha ũhote gũtungata. Bwana asifiwe. Rĩmwe nĩ ithuĩ tũritũhanagĩra, rĩmwe tũkeritũhia, na Jesũ gũtirĩ mũndũ aritũhagĩra. Bwana asifiwe. Ona angĩonire ta araritũhĩrwo nĩ andũ, rĩmwe nĩ amoragĩra. Mwathani agocwo. And we need to be very careful so that mandate kana assignment ĩrĩa Ngai akũhete, particularly tũrute thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Karatina, we have our chair and the elders. It's good to be very careful to understand your assignment, to understand wĩra ũrĩa Ngai akũhete na ũrĩa arenda ũhingie. Mwathani agocwo. It will be very sad for any one of us kuhuruka atahingĩtie ũrĩa Ngai endaga ahingie. Mwathani agocwo. He hĩndĩ Jesũ rĩrĩa okire kũnyitwo hakuhĩ kwambwo, he mũndũ wetagwo Peter, arutire rũhiũ rwa njora akĩrenga mũndũ gũtũ. Jesũ akoya agĩgũcokia. Nĩ tondũ Jesũ nĩoĩ his mandate was to come, be crucified so that he can save mankind. Mwathani agocwo. Rĩmwe nĩ twĩkoraga nĩ tũgereire moritũ-inĩ tũgĩtungatana, nginya family-inĩ, bũrũri-inĩ, kũndũ guothe arĩa me cukuru. No, the moment we allow the devil atwĩtĩkĩrie kũriganĩrwo our assignment, we lose focus. Mwathani agocwo. Jesũ ndetĩkĩrire gũtuĩka deterred, kwaga kũhingia wethi wake. Mwathani agocwo. And angĩkorwo nĩ ũmenyanĩte na Kristo, angĩkorwo wĩ mũhonoku, Jesũ kũgerera Roho wake Mũtheru no akwarĩrie na no akũhe direction ya mũtũrĩre waku, kana ũrĩa angĩenda ũtungate na ũrĩa angĩenda ũikare. Being born again is the first step ya kwĩra Ngai, kwĩra Jesũ, I now surrender to you, ndehothana kũrĩ we, nĩgetha we wĩikare thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ waku, nĩgetha hote gũtungata tawe. Mwathani agocwo. Nĩkĩ, why should we serve like Jesus Christ? Akorintho, 1 Corinthians 3:9. Korintho wa mbere 3:9. Kĩrĩkanĩro gĩkauga, for we are co-workers in God's service. You are God-filled, you are God's building. Akowaka nĩ mũndũ mũrutithanagia wĩra nake. Mwathani agocwo. Na nĩgetha ũhote gũtungata Ngai, ndũngĩhota gũtungata wĩ wiki. No nginya ũkorwo na Ngai nĩgetha agũteithĩrĩrie gũtungata. Mwathani agocwo. Probably amwe itũ tũritũhagĩrwo nĩ tondũ tũtungataga tũrĩ aika. Bwana asifiwe. No njũkire kũmũringĩrĩria kanitha. Let us be co-workers with God. Bwana asifiwe. Hallelujah. And then nĩngwenda twĩyũrie, how can we serve like Jesus? Tũngĩtungata atĩa ta Jesũ kanitha? Tũngĩtungata ta Jesũ
tũngĩtĩkĩra gũtuĩka cumbĩ wa thĩ. Mwathani agocwo. Mathayo 5:13-16 kĩrĩkanĩro gĩkauga ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ. Ithuĩ arĩkũ? Ithuĩ tũmenyanĩte na Mwathani nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ. Rĩu ũcio mũriganĩtie nake ũnyonaga hana cumbĩ kana hana biribiri? And be honest. Be honest. Ndĩrona andũ ta matarorania. Ũrĩa mũndũ ona hana cumbĩ kana biribiri. Kũrũra. Mwathani agocwo. Tũtingĩtungata Ngai tũkĩrũranagĩra. Mwathani agocwo. Ona kũrĩa ũrutaga wĩra ndũngĩhundumiera andũ ũhana biribiri. Mwathani agocwo. Cumbĩ nĩ ũrĩ mũcamo. Rũri ũcio mũriganĩtie nake ũiguaga hana cumbĩ kana ũiguaga hana biribiri? Ndũmũũrie, ũigua hana cumbĩ kana hana biribiri? Mwathani agocwo. You know, in church at times we are not honest with one another. We are not honest with one another at time. Aiko mũndũ nĩ akũrũragĩra mwĩre nĩ ũndũragĩra, no after service ĩno nĩ njũĩ nĩ tũkũhoya na ndũgũcoka gũtũrũrĩra rĩngĩ. Mwathani agocwo. God is calling us. God is calling us this morning, afternoon. Gũkorwo andũ mena flavor. Mwathani agocwo. Society itũ ina moral degradation. Kana mĩtugo nĩ cenjetie mũno. If we are the ones who are born again, na tũtirĩ na mũcamo mwega, na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrehe ũthamaki wa thĩ gũkũ thĩ, then society nĩ gũkorwo ĩrĩ nditũ mũno. Mwathani agocwo. And I came to remind you that we need to bring the flavor of the kingdom of God in the society. Flavor ya ũthamaki wa Ngai. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrera andũ arĩa angĩ, taste and see the Lord is good. No, at times twakorwo tũhana biribiri, ona ũngĩhunjĩria mũndũ mwĩre taste and see, arageria kũrora taste ĩrĩa ũramwĩra na ũrĩa ũhana akona nĩ maũndũ ngũrani. Bwana asifiwe. Wĩra ũcio ũngĩ tiga kũhana biribiri, hana cumbĩ. Tũngĩtungata ta Jesu tũngĩtĩkĩra gũtuĩka ũtheri wa thĩ. You know, Jesu mwenyewe augire I am the light of the world. Na nĩgetha tũhote gũtungata no nginya to dig deeper to get to know who is this light. Then Jesu agatwĩra ithuĩ na ithuĩ twamwĩtĩkia tũrĩ ũtheri, tũtuĩkagwa ũtheri. Mwathani agocwo. Ĩnĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩmwe nĩ tũcemanagia andũ kana wanaigua maybe andũ makiuga ũkoragwo hana nduma. Mwathani agocwo. Ndũmenyekaga wega wĩ kwa Ngai kana ndũrĩ kwa Ngai. Ndũmenyekaga ndũ understand kaga wega ũrĩa wendaga. Mwathani agocwo. Ngai aratwĩta tũtuĩke ũtheri. If we are to serve like Jesus Christ, we must purpose to be the light. Bwana asifiwe. Gũcangaragĩra andũ othe moka kũrĩ we makona ũtheri. Mũndũ oka arĩ na thĩna no age kũmũhe mbeca, but you can give a counsel. You can pray with somebody na agĩe kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ gwĩtwo Saul hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na Jesu, when the light of Jesus Christ dawned on his life, mũtũrĩre wake no kũgarũrũka wagarũrũkire. Mwathani agocwo. Rĩu angĩkorwo nĩ ithuĩ ũtheri rĩ, na tũhandĩtwo handũ karĩma igũrũ rĩ, ona tũhandĩtwo rĩmwe tũhana ta tũkunĩkĩirwo. Nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ithuĩ ũtheri rĩ, and there is no transformation in our society, gũtirĩ transformation kũrĩa tũrutaga mawĩra, gũtirĩ transformation kanitha-inĩ, then no tũkorwo tũrĩ nduma, no tũreyona ta tũrĩ ũtheri-inĩ. Mwathani agocwo. Don't forget, arutwo aya Jesu erĩ nĩ tondũ wa gũtwarana na Jesu mũno monete ta makinyanĩrĩte,
He rimwe aria twahonokire tene tutwaranaga na Jesu tugatwarana na Ngai, rimwe tutwona twakinyanĩire. But I came to remind us we are still on the journey and on the race. Bwana asifiwe. Jesu angĩacemanirie na gĩtumumu, nĩ ahonagia itumumu mũno, so that they get to see the beauty that is in the world. Mwathani agocwo. Na mĩaraho ya ũmũthĩ, I want to encourage someone who feel like you've been blinded for a long time. I came to declare that there is a veil that God is bringing out from our face so that we can experience God. In the name of Jesus. Ithuĩ tũrĩ ũtheri nĩgetha andũ arĩa tũratungatĩra twamatungatĩra maka experience Ngai na makona Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Bwana asifiwe. Tũngĩhota gũtungata wega o rĩrĩa tũngĩaga gũtuĩka andũ too much judgmental, but instead be compassionate. Twagũtuanagĩra macira. Mwathani agocwo. Anake a disciple erĩ nĩ makinyĩte makona ithuĩ ona nĩ twakinyire tũgĩtũranaga nĩ Mwathani tũrainĩ nake, koguo no na matiamenyaga moragia atĩa. Bwana asifiwe. And grace ya Ngai ĩtambũrũkĩtio kũrĩ mũndũ wothe, as long as you're ready to believe in God. Whether you have sinned, you have been drinking, you've been doing all manner of things, the grace of God has been extended to you. And now, because the grace has been extended, Jesu ndokire kukondemn, Jesu ndokire kujudge anyone, but okire kurehe compassion, kuiguanagĩra tha. Mwathani agocwo. And also as we serve wherever we serve, kana kuria tutindaga ona kanitha-inĩ, mũthĩ Ngai aratũringĩrĩria ũhoro wa kũiguanagĩra tha. Bwana asifiwe. Nĩ harĩ mũtumia in the book of John 8:1-11 warehirwo nĩ the teachers of the law and the Pharisees kũrĩ Jesu, makĩmwĩra ũyũ nĩ atharĩtie. No Jesu amoririe, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe wanyu ũtehĩtie, nĩ akorwo arĩ wa mbere gũikia ihiga. Othe no kũũra morire. Mwathani agocwo. Let us tell God from today, nĩ tondũ nĩ egũcenjia meciria maitũ na muonere witũ, we will not be too judgmental. We will be, people will be showing other compassion. Kuiguanagĩra tha. Ona andũ arĩa maoneka ta matarĩ kĩene, tũkamaiguĩra tha. Mwathani agocwo. Ngũragia gĩa gĩthũngũ ona niĩ ndĩho rĩmwe nĩ ndĩyũragia. No ithuĩ nĩ ithuĩ elders, ithuĩ nĩ ithuĩ rĩmwe tũhingaga andũ gĩathĩ, tũkamacokia, tũkauga we nĩ. If Jesus would be in our midst, atũrie rĩu nĩ twĩyũĩ o mũndũ ũrĩa ekaga. Rĩu rĩmwe ndĩroraga ngona tokorwo Jesu angĩũka no ahinge gĩathĩ na nĩ niĩ hinganaga. Mwathani agocwo. And so, may God help us. May God help us. Even as we shepherd other people, as we serve other people. Let us learn to extend mercy and compassion. Blind Bartimaeus nietaga Jesu. Mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Arĩa marigicĩirie the blind Bartimaeus mamwĩraga ndũkire, ona ndaraigua, ndangĩigua onakĩ. But Jesus is a perfect example. Ona mũndũ ũrĩa wĩciragio mũgambo wake ndũngĩiguĩka. Jesus chose to listen, to listen harĩ Bartimaeus na akĩmwĩta na akĩmũhonia. Compassion. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũngĩhota gũtungata Ngai ta Jesu, if we demonstrate the power of God,
Bwana asifiwe. Ku demonstrate eta example kuonania uria ku demonstrate na githungu hinya wa Ngai. Wakorintho ya mbere 4:20 kirekano kiugaga the kingdom of God is not a matter of talk but power. Wirio cionge hujirio cionge mure the kingdom of God is not a matter of talk but is a matter of power. And now uthamaki wa Ngai ni uhoro wa hinya wa Ngai peke yake, the demonstration of God's power. Na gwiraga andu a githungu, I believe down deep in my heart ati andu a Ngai matigwo ni gucemania kana macemanagie o mwaka umwe no ri ungi andu mario na mathina. Mundu arwarire 2012 ndari acemania na hinya wa Ngai. I know there is patience, but this is a challenge to every believer and every one of us, that nitwagirwo no gukorwo twi committed in prayer and seeking God. Together, when we gather, anytime we gather, there is something that God does. There is a ministration that happens in the lives of people. Whether ni agosho twagucemanagia Sunday tukaina praise and worship na tukaigua wega, tukaigua umuthi tunogorirwo tuiguire wega, no gutiri undu ucenjagia. Demonstration of God's power. Peter and John in Acts 3:1-11. Edemwe magithie hekalu-ini macemanirie na mundu wari kionje na makimwira ithue fedha na dhahabu tutire, no ni tukuite Jesu mwathani agocwo. Njukire kumuririkania aiko wi muhonoku, Jesu aikaraga thiine waku nake thiine wa aikaraga thiine waku nawe thiine wake, and you live a life of righteousness and holiness, you have power, the power of God. Mwathani agocwo. Wira ucio ngitiga kwira we kuite hinya wa Ngai. Mutiaranirie ndumwe tutigae kwira ukuite hinya wa Ngai. Itithe twathoma kirekaniro kirauga ati ithui twi hekalu ya Ngai. Hekalu ya Ngai itari na hinya, hekalu ya Ngai ina hinya. Mwathani agocwo. Hekalu ya Ngai ya kumomora irima, hekalu ya Ngai ina hinya wa kwaria progression where there is stagnation. Hekalu ya Ngai ya kwaria maundu kurugama kuria mahana ta makurumite. Praise the name of the Lord. We are like a power bank. We carry God. Bwana asifiwe. Riu tumaundu tumwe tuthinagia ni tondu, you know, Jesus Christ, Jesu ari mundu ari muhoi na niehingaga. Nikwenda uri ucio muriganite nake wiriga kwihinga ri ni tondu kirikaniro kia Ngai kiugaga ni hari maundu utangihota gwika angikorwo nduhoyaga na ndwihingaga. Mwathani agocwo. Kuna mambo ambayo hutaweza kutenda in the kingdom of God. Bwana asifiwe. And so takanitha no nginya twirutire kuhoyaga na kwihinga, na finally gukorwo na witikio murumu. Finally guthie na njira cio thingu. Mwathani agocwo. And these young men offered what they had, the power of God that is able to heal, that is able to break every yoke. Bwana asifiwe. Finally, allow me to say, where there is demonstration of God's power, there is multiplication in the following of Jesus Christ.
kana kuria hinya wa Ngai urotuika wa kwionania ni gukoragwo na kuongerereka kwa arumiriri a Kristo. Mwathani agocwo. And so ask yourself, akorwo thia district kuma twanjie kuma wambiririe guthie district iyo ri ni andu igana mongererekete. And I want to give you an assurance, when you trust in God and pray very hard, Ngai arithiaga na mbere na kumuongerera in your district, in your church, in any other fellowship that you go. Mwathani agocwo. Nikio wonaga andu mafuataga ciama na moriru. Bwana asifiwe. Demonstration of God's power. If we are to serve effectively like Jesus Christ, we must offer ourselves fully to God. No ginya tweheane kuri Ngai. We surrender in totality. Praise the name of the Lord. Riu ni ndenda tucoke haria turanirie kiuria nigetha riu tugicokia Mathayo 25 32 33. Kirikaniro gikauga na Gikuyu na Githungu, all nations will be gathered before him. He will separate them one from one another, as a shepherd divides his sheep from the goat. Bwana asifiwe. And he will set the sheep on the right and the goat on the left. Bwana asifiwe. The sheep, kiria giki arutwo Ngai magererie kuria, it's summarized in mundu uria uguikara ari muthingu. Bwana asifiwe. Ucio niwe ugaikara on the right. Bwana asifiwe. Tukiria ucio ungi urona ati urenda ukorwo mwena uriku. Ukorwo mwena wa mburi kana mwena wa ng'ondu. Wega wa mwena wa ng'ondu, ng'ondu ni ciguaga muriithi wacio. Mwathani agocwo. Na muriithi wacio ni acirithagia kuria kwi nyeki nduru. Bwana asifiwe. Now, most of the challenges that we are facing, ni tondu ithuĩ rĩmwe nĩ twendaga gwĩtongoria na mwĩro witũ, na twaigua mũgambo wa Ngai tũgatuĩka tũtinaigua. Rĩu no ndĩkĩende kũmũhoya hĩndĩ ĩrĩa ituĩro hĩndĩ ya judgment ya kinya kana gũtuĩrwo cira, no njigue ũru ndingĩkona ũmwe witũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ erĩtwo aikare mwenda wa mbũri. Mwathani agocwo. Na it's a reminder ati twĩkĩhĩtahĩtano-inĩ, Ngai nĩ arenda ithuothe tũkagaya ũthamaki wake. But we can only do that if we maintain righteousness and holiness. Mwathani agocwo. Nigetha tutungate ta Jesu, no nginya ithuĩ twĩrege tukue mũtharaba witũ every day na tũrũmĩrĩre Jesu. Maita maingĩ nĩ tũremagwo nĩ kwĩrega na tũkaremwo nĩ kwĩnyihia nĩ tondũ nĩ twambatĩrire ngathĩ. No kĩambatĩraga ngathĩ gũkũ thĩ. No wega, remember we said that our mind be renewed. No wega gũikaraga ũkeyũria Jesu aranyona hana atĩ. Mwathani agocwo. The good thing about the church, nĩ tũkoragwo tũyaine, so nĩ njũĩ thaa ici kwĩ mũndũ ũrona ng'ania ndĩrona tarĩ mwena ũrĩa ũngĩ na niĩ ndĩ mwena ũyũ. Mwathani agocwo. Let us not be judgmental, but let us trust God together that one day rĩrĩa tũgakinya igũrũ ithuothe tũgakorwo mwenda wa ng'ondu. Bwana asifiwe. Ũkĩrĩ ũcio ũngĩ korwo mwena wa ng'ondu. Kanitha no tũrũgame. Nĩngwenda tuoye ndagĩka igĩrĩ cia kũhoya. No korwo wĩ hau ndũrĩ wa honoka, nĩ ũrabatara kũnengera Jesu mũtũrĩre waku. It's very important.
nigetha mutwarane nake. Mwathani agocwo. Nigetha akwiguuririe we wiu, akwiguuririe assignment yaku. Togukoragwo kwaya na nduyu koragwo kwaya niki no kuina Sunday kana we wa PCMF na nduyu. What do you do there? What is your role? What is your mandate? Bwana asifiwe. And even in the society now, we got kumenya your role and your mandate. And so I'm charging you this afternoon, as we get out of church, let us be committed kwenda kumenya na kuria Ngai assignment yakwa ni iriku. Mwathani agocwo. Thiini wa family yakwa, thiini wa kuria nyumite, what is my role? Why was I born in that family and not the other family? Why do I work where I work today and not the other place? Praise the name of the Lord. Why am I an usher today and not previously? Nigetha twamenya assignment sheet as we serve God, as we serve one another, tutirehekanaga nitukuhota kuingira. Bwana asifiwe. So kwenda ohinge maitho maku, you just tell God, Mwathani ndahoya miaraho ya umuthi, dua utheri muthamaki mwega, dua cumbi nigetha ona ngitungata kuria ndindaga nigukorwo ndina mucamo mwega. Kora kanua gakwire Mwathani, maita maingi ni ngoretwo ndi judgmental, ni ndihĩtie andu aingi muno, rimwe ngatihio. Mwathani umuthi ndeithia gutuika mundu wa kuonanagia compassion, kuonaga aria angĩ ta marega kungira. It's not easy, but God can help us. It's not easy to every day carry our crosses. Ona rĩrĩa twaigua we are in pain, it's not easy. Kora kanua gakwire Mwathani. Father, I pray that from today, oh God, your power will be upon me, and any prayer that I'll make, it shall be powerful and effective, because I will walk in righteousness. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ta Jesu Ngai witu ni twirireirie kuhana ucio Emmanuel. Miaraho ya umuthi turehotha na kuri muthamaki witu. Ithuĩ twina mawonje maingi, tukoretwo Mwathani tutegũtuĩka cumbi, ona tumenyanĩte nawe tukarũĩra andũ arĩa angĩ Mwathani. Tukoretwo tutari utheri muthamaki mwega Jehova Ngai. Imwona tuli utheri thĩinĩ wa society, tugakorwo twi utheri ndimu muthamaki mwega. Mwathani, we have been so judgmental, oh God. Oh Lord, we pray this afternoon, Lord, tuohera Mwathani.
nĩ tũrahoya kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ, kumanagia na mathaa maya Mwathani, tũteithie gũcangarara mũthamaki mwega, tũteithie gũtuĩka andũ mena flavor mũthamaki mwega. And even in our talks, oh God, they will be seasoned with flavor, oh God. Mwathani twahoya rotuma Jehova Ngai arĩa othe tũrĩkoragwo na encounter nao thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Mwathani, mĩtũrĩre yao nĩ ĩrĩgarũrũkaga mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Mwathani ũroteithia o ũmwe witũ kumanagia ona ũmũthĩ kwaga kwĩiraga nĩ tondũ nĩ watwĩra ithuĩ tũkuĩte hinya waku mũthamaki mwega. Nĩ twahoya thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthamaki mwega that there will be demonstration of your power in the name of Jesus Christ. Mwathani nĩ twahoya atĩ gũcemania gwitũ Ngai tũtirĩcemanagia Mwathani twĩna maũndũ tũkĩte namo tũkainũka namo mũthamaki mwega, tũtirĩũkaga twĩna maruo maitũ na tũkainũka namo mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwega, angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mũndũ ũkire ena ũndũ arakwĩhokera, God, we pray that may your power be evident in their lives in the name of Jesus. If there is anyone who is sick, we declare healing now in the name of Jesus Christ. If there is anyone who is in need of any kind of deliverance, we speak that deliverance in the name of Jesus Christ. Kwa kwe mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũrĩtwo nĩ hinya Mwathani agakua ngoro Ngai, we are speaking your hope now, your hope, that hope that does not disappoint thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩrĩte maithori Mwathani akaigua like nĩkũ dryer and giving up in life, oh God, nĩ tũrahoya mũthamaki mwega hinya mwerũ ta wa nderi Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani mwega, you know every one of us. Nĩũĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩturithia andũ aku, mĩrigo mĩritũ andũ aku makuĩte for a long time, oh God. This afternoon, oh God, the lifter of burdens, lift every burden that has been stressing your people in the name of Jesus Christ. We thank you because you're doing it for us. Agũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩtwahoya kiugo gĩaku kĩrociara maciaro thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũmwe witũ Ngai. Help us, oh God, to each and every day look intently into your word in the name of Jesus Christ. We give you praise and we give you honor. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Mwathani amũrathime na amwĩke wega.